Maria tukuhariririe Inooro Hwainĩ. Kenyans wants to be policed by men and women who are fair, men and women who help rather than hinder business activity, those who make a stand against corruption and abuse of office. Munene wa borithi gutariria uria borithi monganagia mahaki noria makinyagira nene ao. President gutongoria kanjo ya kiama kia UDA kwarira mitaratara ya gugitheremeria miri. Ikundi cia gwatandai turi amobi na kenda muyoru kugirio gutapania mihango yacio. Gatho cia mwanya mwiroreri ni kunyitania na ithe Hwainĩ wa ũmũthĩ tugithi na mbere gutariria uria bũrũri wa tinda. Mutauri witu na rũthiomi rwa cieko ni Stanley Kenya Juinie na niĩ njĩtagwo Cate Mũthoni. Na riu tukiambĩrĩria mohoro maitũ, munene wa borithi Japhet Koome ni ataririe uria rurenda rwa ungumania ruhonge-inĩ rwa borithi rukoretwo rwihandĩte ũndũ wa abithaa a gĩkĩro gĩa thĩ etia ihaki kinyagira nginya uria munene wake. No munene wa utungata wa mũingĩ Felix Kosgei augĩte maabithaa a borithi marikĩte mũtondo-inĩ wa mathirĩ tondũ gĩcunjĩ kĩa 86 harĩ igana kĩa mĩcara yao gĩthiaga kũrĩha ngombo, ũndũ ũrĩa ũtigaga aingĩ matarĩ na mbeca cia gũkinyanĩria mabataro mao. Nĩ kĩgomano kĩa maabithaa borithi na mũtongoria wa ũtungata wa aruti wĩra mũingĩ Felix Kosgei. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ thĩna mũnene ũrĩa ũramũrĩkwo nĩ ungumania na ũrĩa ũgũmĩire rũhonge rũrũ na njĩra nene. Kũringana na munene wa borithi Japhet Koome, harĩ mũtaratara ũrĩa mbeca ici cia mahaki ũrũmagĩrĩrio ũũ atĩ ciauma kũrĩ abithaa wa gĩkĩro gĩa thĩ ikinyagĩrio nginyagia komanda wa gĩtarũ. Inaitwa returns. Wandogo wanachukua, anapelekea kopuru anapelekea base commander, inatoka kwa base commander inaenda kwa OCPD, county commander ako pale. It is being said hata IG anapelekewa. Gĩcunjĩ kĩa 86 harĩ igana kĩa mĩcara ya maabithaya ĩrerĩkana ĩthiaga kũrĩha ngombo, ũndũ ũrĩa ũtigaga ingĩ na mbeca nini cia gũkinyanĩria mabataro mao. Ũndũ ũyũ ũrerĩkana nĩguo ũtũmĩte ungumania kuongerereka. No wonder we are getting a lot of mental challenges. We are getting a lot of people sliding to corruption because of the stress of the resources that we have. Ndeto ĩngĩ ĩrĩa yumĩrĩtie nĩ ĩgiĩ maabithaa gũkorwo makĩamũkĩra mbeca nĩguo kũgitĩra endia a ndawa cia kũrebia ona njohi ngananie, ũndũ ũrĩa ũthũkĩtie rĩtwa rĩa rũhonge rũrũ ona makĩria. Allowing the entire generation in that area to be destroyed because of 500 shillings or 1,000, because I don't think those Juakali brewers are making any money. Anene rũhonge-inĩ rũrũ nĩ metĩkanĩirie atĩ no nginyagia kũgathĩkwo mũtaratara ũrĩa ũgũteithia kũhukia kaimana ungumania ona maũndũ mangĩ moru marĩa makoretwo magĩkuruhanio na maabithaya. His Excellency the President has resolved that we either fight this corruption together or those who are not willing to be part of his team to ship out. Serve your country to the best of your ability. Many, you are admired as a county commander. You are admired as a regional commander. Please, heshimu your office. Ciĩgiĩ thabarĩ ya gũcokia thayũ Haiti, anene rũhonge-inĩ rũrũ maugĩte marĩ na ũma maabithaa arĩa magũtũmwo nĩ makũruta wĩra mũkinyanĩru ta ũrĩa makoretwo magĩthomithio. Gerifo tera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.
Thegio wa Boi wa Macharia ni riboti iyo. Thirikari nĩ ĩrũgamĩtie mĩhang'o yothe ya ikundi ithatũ iria ikuruhanagio na ũtambia wa kĩrĩra kĩogomu kaunti-inĩ cia Kiambu na Ikuru na Murang'a. Watada Ikenda Mũiyũro na Tũrĩ a Mũmbi nĩ ikundi irerĩkana ikoretwo igĩtambia kĩrĩra kĩogomu kĩrĩa kĩrahĩngĩcana na watho. Mĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũnini wa komishina wa Gĩthũngũri David Juma, thirikari nĩ ĩrũgamĩtie mĩhang'o ya ngwatanĩro ithatũ iria itongoragio nĩ ikundi iria ciĩtanagia na ũndũire wa Gĩkũyũ, iria nĩ Gwatadae, Kenda Mũiyũru na Tũrĩ a Mũmbi, nginya rĩrĩa ũthuthuria ũkũrĩka na kũmenya morutani macio, mĩthiĩre yacio na wĩtĩkia wacio. Yakome kuanzia leo hakuna mikutano itakuwa hapa mpaka tuchunguze, kwa sababu kama kibali kimeexpire, ambayo ni certificate ya kufanyia kazi kawaida imeisha muda wake, lazima iwe renewed, na kwa hivyo mkutano wowote ambao utakuwa hapa utakuwa sio halali. Ikinya rĩrĩ rĩtacoketio kumana na mũingĩ gũteta ũkiuga arĩa maingĩrĩte ngwatanĩro-inĩ ici makoretwo na mĩtugo ĩrekũĩrwo kwagarara kĩrĩra na mĩtugo ya Ũgĩkũyũ, gũthomithia kĩrĩra kĩogomu na gũcũngĩrĩra uni wa watho. Pia tataka ya kwamba wale viongozi wote wa hii dini watakuja waandikishe harafa kwa DCI ili uchunguzi uendelee. Ingawa faili itafunguliwa, uchunguzi uendelee, na tukimaliza uchunguzi ndio tutawakubalia waendelee na mikutano. Atongoria amwe a ngwatanĩro ici nĩ mathĩtwo mandĩkithie ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi ya Gĩthũngũri thutha wa borithi gũcerera nyũmba ĩmwe ĩrĩa macemanagia na gũkora atĩ atongoria ao mandĩkithĩtio ta ndagĩtarĩ a ũndũire. Haya madai ya wananchi, kwa sababu wanalalamika mambo yameenda kwa social media kuhusu itini ya Kwatandai, na wakati tumefika tumepata ile license inatumika hapa ili expire 2020. Ikundi ici ikoretwo itheremete makĩria icigo-inĩ cia Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, Maĩ Mahiũ kaunti-inĩ ya Nakuru na icigo ngũrani cia kaunti ya Murang'a. Ambĩrĩirio ta Ngujadi nĩ yaguka na cũcũ marĩa mau makĩrũĩra bũrũri ũyũ, na nĩho rĩu ithuĩ rĩu tũrangĩrĩte ndagĩka ĩno. Nĩ ngwatanĩro ikoretwo ikimenererio nĩ atongoria a kĩama makiuga memba a ikundi ici makoretwo makĩheana kĩrĩra mũgarũ na ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Mĩtugo hĩndĩ ĩrĩa ciana icio citũ iraruithio atumia a Nyakĩnyua nao makoya ciana citũ cia airĩtu cia standard 8 magathiĩ magacibundithia ũrĩa onao magatũra mena mĩtugo mĩega na magakindĩria thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Rĩrĩ ti rĩa mbere ikundi ici cirekĩrĩrwo mũkana, ona gũtuĩka no cithiaga na mbere na mĩhang'o yacio. Watu kuingia kwa hii dini na watu hawataki. Tumefanya sampling, over 70% ya watu hawataki hii dini, wanalalamika. Pia hiyo ni sababu moja, kwa sababu wananchi wanaclaim. Wananchi wanalalamika na wanasema huyo kijana most likely alikuwa ako kwa hii kanisa. Ndio sababu tunataka kuchunguza tujue, je, alikuwa kwa hii kanisa ama hapana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thegio Gĩkunga nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, kaunti itiganĩte nĩ ciambĩrĩirie meharĩrĩria ma kũgitĩra aikari kuma na mogwati marĩa maya kũrehwo nĩ mbura ya El Nino. Meharĩrĩria ma kaunti imwe marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ ithabu rĩa ngero na hathara nĩ rĩakundera ũrĩa wothe kwahotekeka ta ũrĩa Jabi Wanja aratarĩria. Ambĩrĩirie kũringa kaunti cia Elgeyo Marakwet na Turukana na njĩra ĩronania hathara ĩrĩa ĩgũtiga ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩna yũkĩte. Akenya marenda thirikari ĩrũmarũmie meharĩrĩria ma kũnyihia ngero na hathara. Pump cia kũhũra maĩ kuma kũu nyũmba cituĩkĩte flooded, twĩna nguo cia diving, divers twĩnao, divers no mathiĩ kũrĩa thĩ kĩndũ 120 meters maikare ta ndagĩka 30 na mahote kũhonokia andũ arĩa makwamĩte kũrĩa.
Riri igeranio cia kĩbũrũri itanyĩtwo kwanjĩrĩria kahinda-inĩ ga ciumia ithatũ ciũkĩte. Abithaa munene wa gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ Sabina Aroni augĩte nĩ mamenyete icigo iria igũmĩirwo nĩ kĩguũ na makeharĩrĩria gũtigĩrĩra arutwo icigo-inĩ icio nĩ mageka kĩgeranio na njĩra ĩgwete. We are mapping out the areas that might be affected by the rains, and in case they do, we are prepared and will support one another to ensure credible examinations are delivered. Nakuo kaunti-inĩ ya Kajiado, ikundi itiganĩte nĩ irathiĩ na mbere na gũthomithia aikari ũrĩa mangĩhũthĩra mweke ũyũ kwandandũra ũrĩmi na ũrĩithia. Gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa thirikari nĩ kĩraharĩrĩirie mathomo ma thikũ 2 marĩa mararehete hamwe atongoria matiganĩte matũũra-inĩ na marateterithio magathike mĩtaratara ya gũtega maĩ nĩguo ona rĩrĩa mbura ĩgatiga kura matikanagĩke nĩ thĩna wa maĩ. Nashukuru serikali kwa vile tumefunzwa vile tunaenda kutayarisha mashamba yetu, kulima mashamba yetu, kuweka chakula na kuendelea kwa vile kuna mvua mingi ambayo inakuja. We want the community to know that on the onset of El Nino there are areas that are prone to flooding, and these areas have been mapped. All the sub-counties have areas that are prone to flooding. Therefore, we want the community to be aware, first to be aware of these areas, secondly to know what they should do in case of flooding. Kaunti-inĩ ya Kiambu, kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩkũrũmbũyania na ũgwati o wothe ũngiumana na mũiyũro wa mbura ya El Nino nĩ yũmbĩtwo. Thirikari ya kaunti ĩigĩte keheri-inĩ ciringi mirioni 50 iria cia kũng'ethanĩra na ũgwati ũyũ gatagatĩ ka mĩtaratara ĩngĩ ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kũnyihia hathara na ngero cia mbura ĩno. Twĩna timu njega ya anake aitũ a gũkũ Kiambu mabundithĩtio na mena ũmenyo mũnene mũno wa kuhonokia andu mogwati-inĩ mothe mangionekana hĩndĩ ĩno ya El Nino. No ũndũ ũrĩa wa bata nĩ kuuga atĩ tũtireterera ũgwati nĩgetha tũthiĩ tũkahonokia andũ. Nĩ twĩharĩrĩirie na timu ĩno tũthondekete nĩ tũgũrĩte indo ciothe iria cingĩenda gũkorwo cikĩhũthĩrĩka. Mbeca icio nĩ tũrĩkĩtie kũrekereria harĩ timu ĩno na ti kũmanengera mbeca icio, nĩ kũmahingũrĩra mweke atĩ harĩ ũndũ ũrĩa wothe ũngĩonekana nĩ mekwandĩka ũndũ ũrĩa wonekana ukathuthurio na mbeca cigana makarehe tukaheana approval nigetha undu ucio wathi kuhingio hatire kiremithia ya gutuika ati hihi heno gwati wa ihenya ukwamba gweterera mitaratara ya thirikari nigetha mbeca icio cionekane ituike ni hindi ciathi kuhonokia andu. Koguo ni turikitie kumathondeka na mbeca marĩ nacio. Bengi ya thĩ rungu rwa mũbango wa gũteithia arĩmi nĩ ĩheanĩte ciringi mirioni 3.8 cia gũteithia arĩmi kuma wodi-inĩ ya Kinarĩ kwenja mĩtaro na kũhingũra karabati nĩguo kweheria mwaraho wa maĩ mĩgũnda-inĩ yao kwaura. Kĩgĩna gĩkĩ gĩkũhũthĩka kwandĩka andũ ethĩ marute wĩra ũyũ na merĩtwo onao no menje thiranga cia kũgetha maĩ maya nĩguo makahũthĩrwo kwara. Na mbia icio irendwo ciandĩke yuthi between 18 years to 35 years na nĩguo matuĩke akũrutĩra arĩmi wĩra mĩgũnda, ũhoro wa gũtheria terraces kũrĩa kwĩna maĩ maingĩ, kũruta gũtheria drainage icio nĩguo maĩ macio matigagĩtuĩka ma gũthũkia mĩgũnda na nĩguo irio itige gũthũka, tondũ rĩrĩa gũkũ gwitũ kwaura mĩgũnda mĩingĩ nĩ yarahaga maĩ mũno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jambi Wanjaũ. Ripoti ya Jambi Wanjaũ nĩyo tũkwamba kũmũka nayo o hanini tu, ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ. Jipange na Viu sasa. Jipange na Viu sasa imerudi kwa vishindo. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viu sasa kwa shilingi 10 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na Viu sasa, kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload wala kusubscribe, unaenda nywe. Jipange, ushinde mamilioni na Viu sasa. We know times are tough.
tough. So save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Jotagwa Paul Waiganjo. Brico Homes Limited. Twena mogoda Jos Kamala. Dageka mirogwena kuma Nairobi CBD. Na ne freehold titles. Thogora negri magana mana ma mirogwenana. Na no urhe ginya ona mieri itandatu. Deposit negri mirogwetano. Oho. Twena broti mwena wa Matu. Na no dageka inyanya kuma Matu Town. Na kilomita imwe kuma Thika Garissa Road. Thogora negri magana matatu ma mirogwetatu. Na deposit negri mirogo itano. Ohoro makeria horadhi number 0721 077 077 kada Otoshere Jewel Complex Roysambu, 2nd floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igato ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia hitu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera ginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this Bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like Daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal ni mutu uthondeketwo na gikiro kia iguru na ufashiriri munene ni athondeki njorua a mutu wa ngima na shafashi. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. Gatho cia mwanya mwiroreri ni guthi na mbere guikara mitambo-ini na riu tugithi na mbere na mohoro maitu. Kanjo ya wathani kiama-ini kia UDA negomanetie giikaro kiria gikindirite ati ithurano cia utongoria wa kiama giki kuma oro matura-ini ikaharirio tariki 9 mweri wa Dithemba mwaka uyu. Mucemanio uyu uria wikitwo ni President William Ruto, kiama giki kiandiririe ati ithurano ici iria igakinyanirio kuhitukira mitambo ya kiriu igakorwo iri cia kihoto na waragania. President oho augite mbere ya ithurano ici ni megukorwo maraniria na ciama ingi iria ire thiini wa Kenya Kwanza na ingenda kunyitana na UDA. Nyumba-ini ya mishemanio ya Bomas of Kenya ni kwa mushemanio wa kanjunene ya wathani kiama-ini kia UDA ukigiritania atongoria aria othe athure kiama-ini giki utafaneirio uri wa mbere thutha wa githurano kinene kia mwaka wa 2022. We are here today at the National Governing Council, comprising of all elected leaders under the party, to unite in the virtues and modesty of victory, but also in the hope and obligation of the progressive growth and realization of our party's vision and mission. Agitira utongoria wa kiama giki utongoria-ini wa bunge cia kaunti muikariri wa kiama Cecily Mbarire uria no gavana wa kaunti ya Embu ni ateteire kumbogwa kigina kia ukuria wa wodi uhoro uria wamukiritio ni president. The governors of UDA, and because I'm a governor, we strongly believe it's about time we gave the assemblies independence, and we strongly believe it's time we entrenched the Ward Development Fund in the Constitution.
Na mwiroreri riboti onto kuroto kikurehera na njira ndikadikiru ni akorwo na gathina kanini tukamitambo no ni guthondekwo na riu tugithie na mbere mutongoria wa ngwataniro ya Azimio Raila Odinga augite niguo kugacirithia wathani wa thirikari cia matura no mwaka thirikari yongerere kigina kiria thirikari cikoretwo ikiamukira kuma gicunji kia 15 hari igana nginyagia gicunji kia 35. Raila aritie ari county ni ya Mombatha kuria egucemanagia na magavana a kiama kia Azimio mari hamwe na Mathakarwa o hamwe na Kalonzo Musyoka. For devolution to be enhanced, we recommend that the allocation of resources to counties should be increased from the current 15 to a minimum of 35%. This proposal will be presented before the National Dialogue Committee sitting at the Bomas of Kenya for consideration. Abunge aria mararugamirira icigo ciao bunge iririo ugwatini wa kubunjwo maugite mekuthira njira ciothe gutigirira itinateanirio kana kunyihanyihio tondu ku ni kwagarara ihoto cia andu aria makoragwo marugamirire. Icigo ciao bunge 27 nicio ciakoretwo ciekereirwo mutaratara-ini wa kugitirwo ni watho riria mihaka iria irahuthirwo ihinda-ini riri yathondekirwo mwaka-ini wa 2012 no iria iri ugwati-ini wa kunyihio kana kuninwo ni 67. Waweru wa Nyambura niwe tuhaririirie riboti ino. John Kagucia wa Mũkũrũ-inĩ, Peter Kĩhũngi wa Kangema na Joyfrey wa Ndeto wa Tetu ni gatagati-inĩ ka ambunge makiria ma 67 aria matahithĩte mathirĩ mao nĩ rĩciria rĩa atĩ icigo iria marugamĩrĩire cia ũmbunge cioya kũninwo nĩ ũndũ wa kwaga ithabu rĩiganu rĩa andũ arĩa magĩrĩire kũrũgamĩrĩrwo mbunge-inĩ ya bũrũri. As a country, we went to the devolution. Twathire thiini wa devolution tukimenyaga turenda resources citu cithie thiini wa mashinani na gutire hindi onere ko tungiuga ati county iria twina cio nyihanyihio ona imwe tondu kuga tunyihanyihie county ni kuga ningi twambirie gu centralize indo icoke Nairobi. Icigo 27 gatagati ga ici ciagitirirwo ni watho riria mihaka yathondekagwo mwaka-ini wa 2012 cikirikana ati ona angikorwo citari na ithabu riiganu ria andu aria mubunge agirire kurugamirira ciagirire kurekwo cikare o uguo ciari ona angikorwo mihaka ino ni yagirire guthurimwo ikereka-ini riri ringi riria riagirire gutirihwo mweri-ini wa gatatu mwaka ukite. Hindi iyo ithabu ria andu aria magirire guthondeka gicigo kia ũmbunge ni 133 138. Riu tondu namba ya Akenya ni rikitie gukira mukururo wa milioni 50 ni kuga ati gicigo kia ũmbunge kiagirire gukorwo na makiria ma andu 144. Komishoni ya ithurano na uthurimi wa mihaka ingirumirira barabara ino icigo 27 iria ngitire kahinda-ini gaka na ingi 40 iria citagikinya ithabu riri ria andu no kuninwo cingeninwo. Bururi-ini wa Ngema icigo ici ni ta cia Kago, Ndaragwa, Tetu, Uthaya, Mũkũrũ-inĩ, Kangema na Mathioya. Constituencies ndũngĩnyihanyihia orona ĩmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Andu othe aria mari thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ni mari na right ya gukorwo mari represented, and so far gutire mũndũ ũtarĩ na representation na koguo gutire hĩndĩ tũngĩnyihia ona constituency ona ĩmwe ta kĩara ũguo twĩ hamwe. Uhoro wa ugai wa icigo cia ũmbunge urituhitio ni woni wa uria urari munene wa watho Profesa Githumu Igai uria ugite ati icigo cia ũmbunge ciagirire gukunderio nginya cikinye 100 akinyitirira ati kahinda-ini gaka ni nyingi undu urituhagia mathabu ma ugai wa indo cia muingi makiria kigina kia NGCDF. Mutaratara-ini wa gucenjia watho wa BBI icigo njeru 70 cia ũmbunge ciarĩ cithondekwo na 21 nicio ciathiaga mũromo-inĩ wa bũrũri wa Ngema. Mũbango-inĩ ũyũ icigo cia ũmbunge iria ciagitĩrĩtwo kuma mwaka-inĩ wa 2012 citingĩahutirio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thengio wa Waweru wa Nyambura ni riboti iyo. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari ĩrĩ na itanya rĩa kũgacĩrithia mathomo ma kothi cia moko hamwe na ũtambia wa ũgĩ kũrĩ ohwo njera-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ.
Mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri ruhonge rwa njera Susan Biako ni ohithuritie ndeto ino ari icera-ini njera-ini ya Murang'a na Maranjau. Ongereire ati mathomo maya ni maraiteithagia oho kugia na ugi na gwika maundu na ugaruruku. Maririro mao mauma ma ithomo no mende muno gucoka cukuru, no mende muno go train o skills ko improve skills ciao, na ni twa mahakikishira ni to ko improve the industries. We are working very closely na other arms of government, PS industry, PS TVET, tuone uria tungihota ko improve our industries nigetha maundu ta tailoring, maundu ta carpentry, maundu ta masonry no to improve na tumarihire nita kiria grade testing ciao nigetha mauma kuria nja twamauthaitha tondu ni tumarekebicite ni wamesharekebika maandikeni nigetha wira uria ithwe turaruta guku wa kuma reform ndugakorwo wi wa tuhu, maheni second chance. Kamiti ya ugai wa kigina kia ukuria wa matura ni heanite uteithio wa gwaka irathi igiri cia thukuru wa Sulmak mwena wa Rari, nayo ya wabici ya mubunge ikongerera irathi ithatu niguo kweheria miako ya tene ya mabati thukuru-ini uyu. Mwako wa irathi ici njeru ukambiriria orio no tanyitwo kurikio muthia-ini wa mwako uyu niguo thukuru ikihingurwo arutwo magakora uthio mweru wa session yao ya mathomo. Cukuru uyu wa Sulmak Rari noguo uratigitie kuhea uthio mweru gicigo-ini giki, irathi ciaguo ciakitwo na mabati na uguo na tondu ni nini arutwo maratuire mahatikanite, na nigetha ahote gututeithiriria na gwaka irathi nigetha ciana citu cigie na space ya gukorwo cigithomera tondu ni turenda muturire mwega wa ciana citu tondu ria ci congested citirahota guthoma, ugakora kiana kirathi kimwe ni kira overload wa ciana igakorwo ringi kina ciana ta 70 na ona ciana imwe citingihota gukinyirika ni mwarimu kuona ci nyingi uguo ona cio nyene citirahota guikara kirathi kwina riera riega. Bodi iria igayaga kigina kia ukuria wa matura NGCDF bururi-ini iraheanire kigina kiiganu gia gwaka irathi igiri cia kiriu, nakio kigina kiria githukagirwo gicigo giki kia ubunge kihuthirwo gwaka irathi ithatu. Ni ati ni tucokaniririe mbeca cia CDF tugathie gwi CS board ya CDF na magatuhe kindu gitagwo CSR ya gutwakira irathi igiri, nayo kamiti ya CDF ya guku gwitu constituency nayo kongera ithatu. Kuo tugukite kwambiriria kana kwenja muthingi wa gwaka irathi ithano thiini wa cukuru witu wa Sulmak, na tureciria ciana citu ni iranjirira ati twarikia kumakira irathi icio na mathomo haria maracokete thi ni meguthie ma improve tondu megukoma magithondeka thiini wa kundu kwega. Aciari maratetaga ni ciana ciao guthomera irathi iri na heho, undu uria riu wirigirirwo gucenjia. Na irathi ici ni ngunderu muno, koguo mwarimu ona agithomithia kirathi kiria ni maragiana na mwarimu uyu ungi ni tondu aramba gukira tondu ni araigua tari o kirathi kiria ningi kiraria, ni tondu kirathi kia mabati na mabati ni materuku ni kirarehaga thina muno. Tucitiekaga wega tondu na irathi icio cia mabati gukoragwo na heho, mwana ucio ringi ona mucii akiumaumire muhutu tondu kuri ona mathina matiganite, uguo mwana ucio oka kirathi acoke akore kirathi kiuru, mwana ucio ndangĩigua mathomo, uguo kugwa nikuo maguaga muno. Mihang'o-ini ya kuruguria miako ino niho mubunge wa Rari Mburu Kahangara augite abunge ti kunina marenda kunina mutaratara wa CBC no ni kugacirithia undu uria aciari matekurituhirwo ni murigo kuringana na mendekithia ma kamiti ya mwanya iria yathurimaga githomo bururi-ini. Kugerera kamiti ira twinayo ya githomo thiini wa bunge ni kwamba guikara thi na kurora maundu maria mareretwo meko kana mapendekezo na maria ithu twina mo tondu tuthikiririe wananchi na ithu marepresentaga tugerie kuharmonize kana kumacokaniriria nigetha undu uria uriumira haria mwisho umire wa guteithia ciana citu thiini wa macukuru. Koguo tikunina tukunina CBC no guthondeka makiria na nigetha ihote ku benefit ciana citu. Mwako wa irathi uruguritio niguo wanjiririe orio na uratanywo kurika muthia-ini wa mwaka niguo cukuru ikihingurwo mwaka turorete arutwo mathomere irathi njeru. Na tugakena muno ni gukorwo ni twakenera gukorwo muhecimwe guku gwitu agituhe irathi icio ri ni tukuhota kugaya ciana icio cihote gukorwo
ciana idadi njega o kirathi. Andu-ini ha Inooro TV kuma Surumak Rari kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nĩ ithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thũgũrĩ-inĩ wa mĩgũnda. I'm Wawero Duta, Director, Binkley Estate, and we are a member. This is Gredico Properties Africa Limited. Na sisi ni member. I'm Kero Kamau, Director, Big Block Properties. Na sisi ni member. My name is Mũthoni, the CEO and the co-founder of Vasco Real Estate Limited. I'm a member. I'm Christopher Madea Dilango, Dagmar Land Investment Limited Director. I am a member. Wakiwa sio member, run away. Riu nirehete kihonia thiini wa thogore ya migunda na riu ni maruguretie mutambo wa website na no utume short code kuri 23878 wandike kambuni iria urenda kumenya kana iri thiini wa association. Mortain Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortain Doom message of how you and I can fight to end malaria. Mortain Doom, Kenya's #1 choice. Thutha wa kuheana magana ma title, Imaraland nĩ tũgĩtwo na Grenaware, the most reliable title issuers company here in Kenya. Rĩu nĩ tũkũreheire Barizi City Joska, negated my na thitima nĩ on site. Nacio barabara ithondeketwo o wega. Cash ũrarĩha 499,000, installment ũrĩha 550, deposit 100,000. Oroho, twena matu, Rumuruti, na Nanyukie. Site visit ni Wednesday na Saturday. Ohoro makeria tuhore zibo namba 0717-444-333. Imaraland, title kwa wote. Shana kwa wote. Equity only calls you from one number, 0763 000 000. Do not engage callers from other numbers claiming to be Equity staff. Do not share your PIN, code or OTP with anyone. Do not accept banking instructions on phone. Forward suspicious messages or phone numbers by SMS to 333 for free. Kataa utapeli. Usikubali kuchezwa. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati ma kugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edit aria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twina rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us.
Faraja Heights Limited, buroti na title. Goko Faraja Heights, warekia kurehera buroti yaku tutikuheaga story. Tukuneaga title yaku na ihinda ria wiki 3 peke yake. Twina buroti mwena wa Matu, kilomita 3 tu kuma main stage na mita 700 kuma Thika Garissa Highway. Oho, twina buroti mwena wa Gorifa, commercial plots shing'ethanĩire na Kenchi na no ige petrol station kana nyama choma zone. 8 acre turakwenderia na 1.4 million Kenya shillings. Tuhurire thimo mothe tugutware free site visit. Namba itu ni 0710 594 594. Kana utucerere wabici itu Ruiruke Hunguro, Nairobi Plaza, office number 101. Goko gwa Faraja Heights ni mathabu mathiru, buroti na title. Danbir. Brachi, niki ureka? Tiga gwiko. Niki ureka? Kiko gitaragwo ni voluntary union. Koguo ona wina atumia 10 o mutumia mwina contract nake. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Jipange na View Sasa. Jipange na View Sasa imerudi kwa vishindo. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View Sasa kwa shilingi 10 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View Sasa, kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload wala kusubscribe. Unaenda nywe. Jipange, ushinde mamilioni na View Sasa. Ngatho cia mwanya ni guthi na mbere guikara mitambo-ini riu tukorwo tukiingira kuria iharo-ini. Timu ya mubira wa volleyball ya KCB ni thiete na mbere kwinora mehaririria magucanio cia gucokerana iria igathakwo mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia giukite. KCB igathaka ngucanio ya mbere na timu ya Kenya Prison mothe wa Jumatatu, icoke ithake na DCI mothe wa keri, kuria ngucanio ya mwisho igathaka na timu ya Kenya Pipeline wa gatano. Kochi wa timu ino Jafet Munal augite airitu ake ni mehariririe kung'ethanira na kuinukia gikombe kia ligi ya volleyball bururi-ini. Makiria ma athaki 200 nio merĩgĩrĩirwo kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia golf ya DTB kiumia gĩkĩ. Mbĩtĩka ici igathakwo kĩharo-inĩ gĩa Thika Sports Club na ciambĩrĩirie mweri wa kana kĩharo-inĩ gĩa Sigona, igĩcoka gũthakĩrwo kaunti-inĩ cia Kiambu, Trans Nzoia, Nakuru na Kilifi. Mbĩtĩka ici itabangĩtwo na muoroto wa kwarahũra mũthako wa golf gũkũ bũrũri-inĩ. Ngucanio cia rigi ya Ngeretha igacokereria rũciũ kwambĩrĩria thaa 8:30 cia mĩaraho. Aston Villa ikanyita ũgeni Brighton, Manchester United ithake na Crystal Palace, nayo Newcastle inyite ũgeni Burnley. Mbĩtĩka-inĩ ingĩ cia mũthenya wa rũciũ, Wolves ikang'ethanĩra na Manchester City, West Ham igithaka icoke na Sheffield United, Everton ikacemania na Luton Town, na ngucanio ya mwisho ni ya Tottenham ikinyita ũgeni Liverpool thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Ready, pick your people, yeah? Get your nice high heels up under the bump. Pop down, pop up, 5 each, okay? Na hau mwirarĩri-inĩ tukorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginya thaa ici, na mohoro mangĩ na njĩra ndikĩru nĩ wona ciehanda thaa 3. Mũtaũri witũ na rũthiomi rwa ciĩko Aima Stanley Kinyanjui,
ni nani njitau Cate Mũthoni.